Kirima-ini gĩa Kirinyaga gĩkoretwo kĩrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi na ũguo kũrehera bũrũri igoti rĩa arĩa mekinyagia kuo gũkĩonera. Patrick Karanja na Peter Mwangi, ataramu a gũceria agendi kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, makiuga nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩririkano kĩa mwanya o kuma wĩyathi wa bũrũri, ũndũire wa Mũgĩkũyũ o nginyagia mwena wa ndini. Kĩririkano kĩmwe mũndũ wĩtagwo Mũnyau nĩ okire kwa icia bendera gũkũ agerire na Rumoro route akĩambata agĩethaga njĩra nginya kũrĩa Lenana, na nĩyo the third largest peak in the world, na nikio gĩtũmaga tũririkane na tukona nginya bendera ĩkuo na constitution ya bũrũri tarĩ kuo, na ona Biblia nĩ maigire indo igĩrĩ, Biblia na constitution ya bũrũri. Ona ĩno ya 2010 yacenjio ĩrarĩ kuo na Biblia ĩrĩ kuo. Kĩama nĩ mokaga na makaruta magongona ma gũkũ na ngwĩciria maũndũ mao nĩ mahingagĩrio gũkũ. Na kuona o kuma maandĩko-inĩ matheru kĩrĩma nĩ kĩgiritanagio na Ngai na handũ hatheru ha kũheanĩra mathaithanĩrĩra. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte arũmĩrĩri a kanitha wa Jehova Shama kuma mwena wa Thika kuoha thabarĩ na kwambata makĩria ma futi 10,000 kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gũtabania mahoya ma mwanya ma gũthaithanĩrĩra bũrũri ta ũrĩa Irene Nyaga aratarĩria. Rĩu tũkinyĩte handũ Ngai agatwĩra tũke twĩnie andũ ũrĩa Ngai ũrĩa marĩhoyaga, tukite gutigithukania Jehova na Ngai ingĩ ciothe ihoyaga gũkũ mũhuro wa riũa. Na rĩu tukite nĩ tondũ tukite kuonia andũ ũrĩa marĩhoyaga Ngai na harĩa marĩmũhoyagĩra. Ngai rĩ twacokerera Ngai rĩ egũtũthondekera economy, maũndũ mothe magĩrĩre, mĩgũnda itũ ciare irio rĩngĩ tore yaciaraga tene, ng'ombe citũ iciarane, bũrũri ũthereme, ciana citũ cione mawĩra, gũkorwo na thayũ to Kenya iki, thĩ yothe, andũ thĩ yothe nĩ kũrĩra mararĩra. Kũringana na Paul Kabocwa, augĩte maandĩko matheru nĩ mathĩrĩirie ahoi Ngai gũtabanagĩria mathaithana mao marĩ kĩrĩma-inĩ gĩtheru. Nĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 mũhari wa 9 ĩrĩa roiga atĩrĩrĩ, we ũtũraga Zayuni, we ũheaga Zayuni ũhoro ũrĩa mwega rĩ, ta haica kĩrĩma kĩrĩa kĩraihu na igũrũ, haica ũthiĩ wĩre matũũra ma Juda, ũyũ nĩwe Ngai wanyu. Ũguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ mũhari ũcio, nĩgetha tũke tuonie andũ Ngai wao, tuonie andũ harĩa tuonetie marĩ haicaga thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ magoka kũhoera, tũmonie ũrĩa marĩhoyaga Ngai wao. Ahoi aya magĩtabanagia mahoya mao, Karanja na Mwangi maugĩte atĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩriga, amu mĩaki ĩrĩa yanacina ng'ongo na ng'ongo ciakĩo ĩcokaga ĩkehoria yo mĩene ĩremete honge ciothe cia thirikari. Ona ta rĩngĩ nyonaga rĩngĩ mwaki tarĩ rĩ gũkũ gĩthaka, no ũnenehe no Ngai we mwenye nĩ aũhoragia, tondũ ũgĩikara mwaki tondũ hĩndĩ ĩngĩ wacinĩte kilomita 100,000 ĩka 100,000 cia bũrũri, no Ngai nĩ waũhoririe, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũũhoria. Ndege nginya jeci na mbirarũ nginya ciana ciaremirwo, no Ngai we mwene nĩekire atĩa, nĩaũhoririe. Akademi na mathathi maithe maitũ maguka maitũ matũraga mahoyagĩra kĩrĩma gĩkĩ, na ngwĩciria maũndũ mahinga marorete kĩrĩma gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.